we utwendaga hingo ciothe we utatuteagira mauthi na thura no utwendaga hingo ciothe. Yes, Lord. Urokigocwo Ngai kuma ngoro-ini citu we utwendaga o uria tuhana. Yes. Nduhana mundu wathi uria rogagio ni ithue ono boekaga ni ithue. Nduhana mundu wathi uria tuthethukagira. Yes. We ni tukiragiriria nginya tugatuika kira we wendaga. Urogocwo ithe witu ri iguru muno. Urogocwo we utwendete muno. Urogocwo ni ngiri na ngiri. Uroinamirwo ni miti na mahiga tondu we wi Ngai. Thank you Papa witu. Thank you Lord. Kwenda-ini gwaku Ngai ithe na kwa Muriu na kwa Roho Mutheru. Amen. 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 Thank you very much. May God bless you. I say may God bless you. Habakkuk chapter number 3 verse number 17. Turogamete oguo. Habakkuk Idato 17. I'm picking up from where kana juge na gikuyu ndirathi na mbere na haria ndakinyitie programu ini ya hutia mundu ni undu wa andu aingi aria mathikagiriria me kunene na aria mathikagiriria me online aria maroga YouTube na Facebook ni undu wa gukora makiruta wira utuku. They have been demanding itekera gutuhunjiria uhoro ucio tugikuonaga physically na ni njoro na inyuĩ ti inyuothe mũhotaga kũrĩkia programu na ni thaa thita na nuthu hakuhĩ mũgwanja. Most of you mũkoragwo mwĩtoro. And also ndeto ĩno ĩtanakinyĩra arĩa manyonagĩra mĩtandao-inĩ, inyuĩ ta kanitha ũrĩa we home church, my home church, you are my priority. I say you are my priority because this is my home church. Ona kũngĩkinya hana tafaũrũ sometimes nĩngĩraga kũngĩ nĩgetha ndikamũthumbũre. Nendeaga kũngĩ nĩ heagwo icunjĩ cia ikũmi nĩ angĩ nĩ nyitagĩrĩrwo nĩ angĩ nĩgetha ndikamũritũhĩre. As Paul said, all in that you remain my priority. Amen. Say amen. Amen. Na nĩngwĩtĩkia oro na inyuĩ you'll make me be your priority. Yes. Amen. Nĩguo ndikarauge hire. So today ndirakena nĩ kuona some of you have the Bibles. Agemena todimo makenyitete the gadgets, but allow me to tanatha makiugo kia Ngai. I tell you something about thimo icio munyitete. When we are running away from the Bible, rĩrĩa tũrorera ibuku rĩrĩ rĩandĩkĩkĩte na tũga choose rĩrĩ na tũga choose rĩrĩ, he ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra. Shaitani ti mũkĩgu kũringana na prophecy. Mpinga Kristo hakuhĩ gũcoka, hakuhĩ kwambia wĩra. According to the book of Revelation, Mwathani akiria gũcoka arĩa mathomaga Bible. Na confusion ile gũkorwo thĩinĩ wa thĩ nene mũno tondũ Bible ciothe ciĩkĩrĩtwo gũkũ mĩtandao-inĩ. One day, one morning, nyamũ ici nĩ kũgũithio kagũithio. They will hack the Bible and remove it from the phones and the gadgets. Na hĩndĩ ĩyo ici nacio nĩ ciatigire gũcabwo. Hĩndĩ ĩyo nĩroiguaga atĩ ũrathi wa Amos ũkahinga. Rĩrĩa ng'aragu ĩkaneneha mũno, hĩndĩ ĩyo ũiguaga atĩ thaka cia airĩtu ikaringĩka na njamba cia anake ikarogotagwo bara. That is the time the spiritual hunger will be there. Angĩkorwo thaa ici Bible ĩho andũ nĩ agũrũku piũ. Andũ nĩ maumĩte kanitha magacokerera ngai cia ndũire. Mutumia mugima tawe aruithagĩrio na gũkũ mahuti-inĩ ati kũgimario tondũ arerirwo rwari ĩrĩa nayo na thĩna ũrĩa naguo nĩ thĩna wa gwacũwe. Angacũwe he kĩndũ atanetwo, angarĩtwa rĩu wĩtagwo Wairimũ. Wairimũ ũcio nĩ aruĩte na nĩ ugĩte Wairimũ rĩothe rĩruage. Nĩwe wĩtagwo Wairimũ, rĩtwa nĩrĩo tũcĩaga no mwĩrĩ nĩ wakwa wake nĩguo waruĩte. Niĩ na cũcũ no rĩtwa tũcĩaga only, no mwĩrĩ ndĩ na wa cũcũ niĩ. Niĩ na mwĩrĩ wa cũcũ akohe nyamera atinio ti ya cũcũ yake nĩ atinĩtio tũtirĩ thire. Ona ko ndaciarirwo itarĩ mũirĩtu ndarĩ ũndũ angĩrekire. Ona ko mami ndaciarire ciana nyingĩ ikinyĩrĩre kũmũtua ndarĩ ũndũ angĩekire. Koguo tũtirĩ thire na cũcũ na mũndũ wothe wĩ thire na cũwe gũkũ I am now. I'm
so much ashamed because what a ginyamo mara umagoko atumia mugothi kogi mario. I have like 2-3 members. Agoko mashokete yodo inisho na magi mario makaraga kohona. Now they are hunting for Pastor Mureithi. To mutumia kimenye atia ro me ashoka gothi gothogona kou na tohio ashoke ahone atia. Kakohona goro ogura niko gutukanu na maundu magi. The Bible is there and people are confused. Mwashiga the morera goko mpinga Kristo akahak oga software kau. There will be no Bible in the world. There will be no Bible anywhere. Kogo modo ena Bible ne ahithe. I thank God diagete Bible sia koitiagete Bible komina kedu. And I have invested in Bibles. I told you quite mutumia wako ana ile besa die ne kiagenda gagagure gite gegura ifuku ya giri 12 leta go for women's only ya feji girie mwana magana mugwaja terigwa ne yake muno ifuku re ugorire. But I wanted to invest in knowledge. I urge you abai moya nya moisive kindly buy your Bible. Eno aye moshi gutire mudoge haki na gutire mudoge metharia na gutire mudoge meithitiro. Kila gĩothe gĩ thimo-inĩ mothe Facebook no ĩgucio nĩ mwene yehere kana mũtio ũguo agenda kũmĩgucia thimo-inĩ cianyu ũrĩa hau ekũmĩgucia America. WhatsApp no ĩgucio arau angĩcire kũnina kĩndũ WhatsApp ekũmĩgucia ũrĩa America. Software tu tuothe mũrahũthĩra mwene no agũithie ona ũrĩa ũthondekete software ya Bible no agũithie. Where will you go? Ona mweti Bible makorwo magĩthoma tondũ no ũrigwo ĩkorwo tũgua hingũra Habakuku 3 na mũndũ agĩthoma ũguo nĩkĩ kĩragũthekia hau. Ona nĩ enjoy. Habakuku is not a smiling thing. No, you are in the Bible. I am challenging you. We are in a dangerous time. Behold, Jesus is coming. I said, behold, Jesus is coming. Na dalili cia kumuonia ni aroka is the madness that is there. Ndigũcekia no ikare gũkũ kanitha hoye Ngai miaka 10 miaka 15 ucoke urore kwago. What has happened? Ucoke urore kwago. What has happened? Andũ tũbatithĩtie tũkamabundithia Ngai atĩrĩu marathiĩ gũtahĩkio Jesu. I have even members of Deborah magĩtahĩkio Jesu. I don't believe Jesus is vomitable. You must have nausea for you to vomit. I would love to say he remains the most popular person in the world. Gokira leo eguma gokira footballers eguma gokira athamaki athe Abraham Lincoln ni makuete naguo JF Kennedy urawatito muno America eberera-ine George Bush eberera-ine Saddam Hussein the untouchable eberera-ine atiako Osama bin Laden eberera-ine muthamaki oraro wa Arabia retagwo atia Muhammad Gaddafi, the greatest African echo. Abiraine, Yekoyona Mobi, Meko, Muhammad echo, Idamini echo, Jomo Kenyatta echo, Jayamu Kariuki echo, Moi echo. Those great names have gone, but Jesus is alive. Jesus is alive. You cannot preach otherwise. Jesus is alive. Nageteo giothe twetaga Mheshimiwa Jomo Kenyatta baba wa taifa no tukamuongerera ngerenwa itagwo the late hayati mzee Moi, hayati Jomo Kenyatta, hayavi Mwalimu James Julius Nyerere, hayati
George Bush hayati, Osama bin Laden hayati, Jaramogi Oginga Odinga hayati, hayati. Hata baba mtakatifu wengine ni hayati. Fafa Modheru hayati, Diana the late, Mother Teresa the late, Modheru Vita, Modheru Vetoro, Modheru Johanna the late. No Jesu Kristo ona kwete ndari ya Jesu ta the late. Jesu Timothy gaire asa uyo sio marehemu na modo atonyire kuo na agitoria na ngiri yage ku akiuma na bado he is alive. Anybody preaching to you otherwise, ujue ni mtumwa wa shetani, ni mpinga Kristo. Tell them candidly, I came to learn. Ginyamena ahujia ao kanitha-ini wira wao ni recruit kaigusho na recruit one mukaga mutumia ngania na ndi target ya wera atumia ini niki kaga mutumia ngania to ne wika atumia mwe week atumia ni murumagiriro kindu getha kirathi bona ni kirathi uguo wathi kwago niyo. Listen to me. Thank you for that agitation, but get to me. Ginya murume gwa inoka akwira uma kuhorerwo bogo na bogo ciugire thina wakwa nyine gukora kuhikitio tari mugimaru atereu agutware ogimario negetha thina wanyu uthire mwererekei mukue ni thina ucio tondu bunge ito eho president wa Kenya eho na bunge ti ya mugikoyo na bunge ni ya ndurire ciothe ningihitukitie maundu ikauga dawa ya cancer ni kuruithia mutumia totingetinda tugithia India na kemo atumia mangicokaniririo the hando ona nie hendo ingikorwo ndi muruithia ingioka na banga kwanja negetha nduithie ingi hamwe cancer kihonwo why urahenio niki unatanganywa kwa nini uratigithio dawa niki ndagitari ni akurite meragia dawa ici tondu ni uri sukari meragia dawa eno tondu ni uri BP meragia dawa eno tondu ni uri HIV meragia dawa eno tondu ina cells cia cancer ucokewirwo ni mundu pio ati thina ucio ni coguo utige dawa tutakuzika ata hapa kwa madhabahu ukiombewa itakia Ngai die wewe thimekani uhonire kikuta haujapona soka na madawa tono mwathani akihujia ministry-ini yake hari na ndagitari mathianao eta gwatia ruka uri utarahona na ciama thecera na hau thutha thaa ciaku cia kinya rungwa sindano na niĩ ndigoka ndimuhenie mimi sitawadanganya ati wendie mugunda waku rehe haha negetha mamu wanyu one na rĩngĩ nĩ ũkũrũ korwo nĩ mĩgũnda yendagio andũ makahona ingĩendia witũ mami acoke 18 years. Some of the things you have to live with. Don't be lied. Endia mũgũnda waku arĩ kĩgongona ũraruta gĩtarĩ kĩa ihaki rĩa mũthemba mũna heana broti gwakwo kĩgongona oti nĩgetha hagie na kĩndũ kĩra I don't know how. Pastor Murithi, you have to differentiate these things. Sacrifice and bribe. No kinya huje mutu teithuranire haha ihaki na igongona to mundu mani ni matukanire ko mundu aramenya kiheni ara cira no igongona na kukiri gutunywo na tunywo riu ni jigwite kia hangari go Ngai na riu ndauga muthome Bible ndo nyuo thomoro kama na tudunde na ngine tondu ndukenda kiuma brought wonwo na Bible tondu ndumatukoye uguo ndumatukoye wina Bible atu moyo ukiingira na kinuthu ndukiota kuma nayo my sisters, I'm still on Habakkuk chapter 3 verse number 17. That's how not it. I'm there and I prove to you I am that scripture. Ni hotoka meta scripture inayo hata
kama ni nini, wacha nikwambie, kaa kwa Mungu. And if you are here, we mushirika wako kumurumiriri wa goko, na we uri mwa wako rikuruti toire tugoko, na we mudrume, na we rakuri kurikuruti other men, ukimeragira ngai ingi cima mahiu na kangemi na akorwe na Kiambu na Nyandarua makuru ngai-ini nako. I would love to tell you, he will crush you down. He will crush you down. The Bible says, ataniyekereire kiugo giake gukira. I don't know whether you know that. Kiugo giake agekereire gukira ritwa riake. No thikiriria haha. The Bible says, ritwa riake ni nyumba njake muthiriringo, ati andu moragira kuo makahonoka. No coke agie na kindu kingi stronger ekirira gukira ritwa riu rirahonokania. Aya aturi ogakaira ritwa ria Jesu nekahonoka. No hacoka hagia na kindu kingi kinene gukira ritwa. Njekereire ritwa riakwa, kiugo giakwa kira ritwa. Do you know why? Tondu Ngai arorire akiona ndekirira ritwa gukira kiugo, moko igino kiugo, moko rega kiugo, mukayagire ritwa. Wekora wothe ogwika bata ukauga Jesus kahonokio. Uri kayagira ritwa mureke gwathika. Agikiuga basi kuhitha ritwa. Ndahitha ritwa ndimunengere kiugo. Negetha kiugo mwaga kuigua ona mwetana gutingitikwo. Mutigeciria ati Ngai ndaiguaga. Mutigecirie akoragwo akeigua no murenda ritwa. Biblia yuga ko muthenya ugoka andu anja mugwanja makeetania na mundurumi omwe na mamukore mamwire tutirenda mbia ciaku, tutirenda nguo ciaku, tutirenda tuthomithirie ciana, tutirenda turihire renti, ithuothe twi mugwanja turenda gwitanagio nawe only. How no kanitha kinyete? How no Christianity kinyete? Ni andu marenda gwitanio na mwathani no matirenda watho wake, matirenda restrictions ciake, matirenda kumuheindo ciake, marenda ritwa. Andu anja mugwanja. Tawishire na mutumia utarenda bia ciaku. Muraya witu. Mutumia akwire ndukanagurire nguo, ndukanathondekithie njuiri, ndukanderere mwana, ndukandihire nyumba, nie ndirenda gwitanagio na muraya. Mutumia ucio ti waku. Ucio no agakuraga. Huyo ni tapeli, ni mkora, ni mdhuruma. Ni nini huyo? Ni gaidi huyo. Ukiota tete mutumia kwa kila rusini ajire ndukanahe ona teni, ndukandihire nyumba, kana njikire ngari maguta, kana njikire thimu credit, ndiko na irio ciaku, ndirenda ogwitagwo wa ngeci wa gitahi. Nguhe ritwa no ndukeke maya mangi. Uguo na kuonania urenda ritwa no gwe kure uri hunagira mau mange mo. Uguo naguo kanitha ohana. Turenda gwitagwa Kristo, no anything to do with Christ tutigwika. Demo Cristiano ndenda honokire no uraraga kwago we kwa ngomi we tuli Ngai utaraina mirira ni uraina nyembo cia Ngai ugatongio nicio uratongera kwa Ngai na Ngai ndathara Ngai agukona kira giothe kwenda no arauga riti ni njikirire kiugo giakwa ukira ritwa. Did you hear that? Ni njikirire kiugo giakwa ukira ritwa. Koguo when you see him akiretere ukamenya akira tondu ukwendaga mwitanio no kona wiyathi ndari na authority over you. Ndakora mutumia utaheaga irio ri
mutumia utaguragira utathondekithagia njuĩrĩ mutumia utaguragira nguo-rĩ no mũria umako no mũria wakatha ici nĩkĩ no mũria kĩũria kanitha ndũrenda gwathwo nĩ Kristo anymore mũrenda mũire praise team na mũrare kĩrabu mwenda mũkora mũrĩ athuri a kanitha na mũhirĩre tũirĩtu tũtũ mahu mwenda mũkora mũrĩ akwaya na mũkorwo kwago wenda gwĩtwo mo kiri agabo gĩtwo mũkurutuki kagwĩra pasa mũrĩithi kanitha ũthiraga ũguo mahunjio ta maitũ makũhunjia ihinda rĩrĩ mahunjia ta mau mwĩmenyagĩrĩre ahunjia mũno admin mayario teo ti akwa ihinda ta rĩrĩ ũmenye mũndũ ũyũ ũguo araria na nginya tũracokire kanitha after corona amenye ona nĩtũraugĩtwo tũtingĩcoka na rĩu na kwĩhinyanĩrĩria tũroka na barakoa ũcoke wanjie kũhunjia ũguo anaona nginya tuna barakoa nĩ kwĩyũmia ũcoke wanjie gũtũkũmakũma wewe usitupeleke na hiyo gia wewe JJ hapo wewe tunaweza enda tusirudi kwenda no koleta na kinyona ni joke wewe alio no ulisikia wapi ona nitarage ukaga atatuna okoherithia na oguo no I must tell you the truth I must preach the gospel wetwara na kumura thio gathogwo ni andu nginya matetha mbaga moko tuthuri tuhana ta twina ndutu moko ndutu ciara cia moko thio gaikio moko na kuu uthio gathogwo na kuu ni tuthuri tu na tucoco twina matongo kahutia itongo gakaingira mwiri waku tene thire wa coku ũrarĩha kana thire wa ũrarĩha niĩ ndirĩ thire wa guka thire ũrĩa ingĩkorwo naguo no wa rũracio rwa mai mathainĩ rũu ana njerega kũrĩkania nake ndatinirie kĩanda niĩ ndirĩ thire nginya kwao sina deni na korwo we haha thire ũrĩa wĩ naguo nĩ wa kũracĩria mũtumia ũcio thire wa wenga wa andũ gakĩkĩte anga shaitani ashindwe na Mungu kĩgongona nĩ kĩmwe kĩa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ na kĩgongona gĩkũrĩa kĩrĩa kĩrĩaga nginya hĩndĩ ya agu na agu mũndũ mangĩtigana inamo I am sad na msifikirie ati mimi naongeanga kitu sijui I know lakini mkienda muende mugacoka haha kwe mweni pastor eku bishop eku akiuga ni ndienda kwaria uhororo wa ma ni ndarutirwo hana mutumia ngitwarwo kundu na tware tumia kenda nisa ni imwe tuthi tugitonyo kundu tukirwo ni thiri turariha arafu riu ni njagite kuhona riu twike atia ndio tutiohaga ironda you are not dental surgeon ni dental neto dental surgeon metako ne komdo igeko magego we are not dental surgeon so we have to people meno we this is not a gynecological center what is a clinic usifanye hivyo kindly akoni mwilini na any lady mwere watch out ndo mwere wimenyerere tuihitari na merimu magonjwa yamejaa huku andu ni mohigeire aria angi thina waku mundu ni akote I have seen pastors leave alone andu acio mitugo ya unduire even pastor tafasi nduke haha ekaide muhunjiria hanini atatakoma haha na ngara pastor age na ngara agekinya mutumia wina ihunda ate shame hello nikiureka pastor inyo mutionete nyamu cemethiaga vairo pastor akiroga iguru ria andu eri uguo iguru pastor akigirira mundu kiande akamuikia ite-ini pastor ararutire atumia nguo cia thiri aramenja kigongona-ini ciega cia thiri kwenjwo pastor akenja atumia na marara raini kamwagorokire kaimwakegire kamwarogirwo no
kau mundu onete anyonie na guoko pastor na nĩmatha bahuni kwanja aramwenja agĩthio magaraka yanda in Jesus agakurura sisi ukaraka basi amka aga mutumia ikaire na pastor kanyitirwo nĩ ashas na hathutha amukinyenda uguo na nĩ mũritũ urage mwana wojie mutumia kai mutumia hoina ihua hutagio area yo atunga andu acio let me tell you ti ngai maratungatira nĩ nda ciao ene. Lies are all over. Yego muhunjiria horo wa ma oigwe kana oikare ndoge kana thine koja ni mwana wa guthina ndikode musirika. I'm not a member there. Ngai nĩ andutire kũu rĩmwe rĩa kũigana ndathĩna mĩaka 17 to 20 Ngai ndakire kathome kanitha kau rĩngĩ ndikũmũhenia nĩgetha mũhe mbeca ndimini unajua ona nĩ mũĩ ndũgamaga haha mũgeni wa gĩtĩo mũkĩrũgama atanatoa nyingi kwa riko ndĩ mũgeni wa gĩtĩ rĩu mũrenda atĩa aca mnataka rĩu tondũ mũndũ ũrĩa toguo mnatakaje rĩu mũrenda atĩa mũthi mũgakinyangwo mũthi mũkenjwo pastor aranyitire maguta arera atumia na matagĩaga twana maikare masquat ũguo marute nguo cia thĩinĩ atĩ mahũrwo na maguta ciĩga cia thiri pastor pastor mũrĩithi ũinamĩrĩire hau na nĩkĩ ũreka kamutumia arĩ ngari ũkome rungu na no makanika tu magĩrwo gũkorwo rungu. What are you doing there? That will never happen as long as I'm the bishop of priesthood churches. It will not happen. Yes. Not now. Not ever. Washirika nĩ ng'ondu ici ciothe nĩ ng'ondu na ti citũ atungatĩri ici nĩ cia mwene ithuĩ tũhetwo wĩra wa kũrĩithia na niĩ nĩ ndĩ mbũri ciakwa na ti nini na nĩ itũmaga tũhĩtani na mũndũ wa wĩra nĩ kũgeria kũmishando mbũri yakwa ndakorire akĩrĩte mbũri ĩmwe gatagatĩ ka magũrũ ũguo atĩ nĩ kũmĩenja aramĩenja no mbũri nĩ ĩrania tondũ nĩ choked ngĩmũra tigana na mbũri ũyũ kĩnjĩra mzee nĩ kwenjwo arenjwo ngĩmũra no nginya ũmĩite nĩgetha yenjwo no ũmĩenje na heshima. Koguo na rĩrĩa tũraruta ngoma andũ aya ona tũkĩmaigĩrĩra moko ona tũkĩmabatithia don't mishandle the sheep. Mwene mbũri ĩno no arakare mũno no kũrage prematurely. Don't mishandle the sheep. Don't mishandle their money. Don't mishandle their sweat. Don't mishandle anything about them. Pastor, you can Uganda or Congo. Let me tell you this. That happen everywhere. Agaikaraga na harvestry. Akaigira ashas early. Makaruta hinya wake wa odrume. Ogekirwo gakombe. Ashirika rothe mareko deliverance magakundagio kanini. It is in the social media. Negetwa is a holy milk. Adone magurukite. South Africa. Mutungatĩri ararĩrĩ andũ ng'ombe ndĩrĩ mĩrimũ mĩingĩ ta ĩrĩa ĩrĩ andũ no yagaga mĩrimũ nĩ kũrĩa nyeki aramera nyeki nĩ hũrĩ mumenja mũrĩa nyeki akondorwo na kiripu ĩyo ũmũthĩ ciothe itũmĩrwo mweni amũcambacĩre makurubu-inĩ. You see andũ makĩrĩa nyeki ũguo makĩmeragia magĩkua andũ 20 in one day. Where is the gospel ĩrĩa twahunjĩirio twĩ ciana injiri ĩrĩa twetĩkirie injiri yarĩ hinya injiri yahonagia cionje injiri yatũmaga itumumu cione but this one no nginya ĩthũkio tondũ na inyuĩ nĩguo mũrenda mũndũ mũrora ũguo akamenya andũ aya ngomenya ũhoro wa ma mũtikuonana koguo reke njetheo kĩũndũ. Mũirĩtu mwakĩratha handũ
akeheaga ndũ yũndũ ena nguo cia marangi kinyĩte magũrũ ngĩtharũria gĩũthi kĩu ndagĩtharũria gĩothe andũ makiuma nja nyina tondũ nĩ kanitha karĩ mũciĩ nyina getha anake ake mahũre no hĩndĩ ĩyo marĩ gatutu harĩa ngĩrũgama mũrango-inĩ wa kanitha kau gakĩtwo mũciĩ ngĩmera ona ũguo mũrabanga nĩndĩramenya na ona ũguo mũrabanga no ngũthũkia ngimite kairĩtu kau tondũ gakomete hau thĩ ndakagũthĩte na hinya wa Ngai gakoma gĩgokeria ngĩkorio wĩ mũhonoku kĩnjĩra ca na nĩwe ũkũrathaga ngĩmũria ũrĩa wahonokeire kũ ndirĩ mũhonoku ũrĩa wahonoka ca na ũraratha nĩkĩ tondũ niĩ ndokĩte gũkũ kũria wĩra wa mĩindi ndakinya mũtumia ũyũ wa gũkũ akĩnjĩra roho nĩ augĩte kwĩ mũirĩtu ũgoka kũria wĩra no gakorwo mũnabii akĩnguthũkĩra akĩhumba nguo kĩnjĩkĩra nguo ciothe na akĩnja kũnyonia ũrĩa ndĩrĩkaga ngĩmũria rĩu wĩ mũnabii nĩ ũndũ wa mathaini rũ nĩ ũndũ wa your boss gũkwandĩka kĩnjĩra ta ũguo wiki acokire kiuga Ngai auga ngomaga kwa mwanake ũrĩa wake mũnini rĩu nĩ kuaraga no wende gũthiĩ kĩnjĩra o rĩu hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũharu nginya tigiti ndirĩ ndathiaga na reri gũtwarana na reri ũguo nĩgetha ndikamboeke ũrĩa reri ĩthiĩte ũngĩgera rami-inĩ nĩ ũgũkua ngoro nĩ kũhĩtũkwo nĩ itonga ũngĩkorwo ũtarĩ ona kĩthi na reri ndĩrĩ stress hatarĩ kĩndũ kĩrahĩtũka mũgithi ũthire kĩroko na ũrĩ ũko hwaĩ-inĩ ndathiaga na reri kuma Gĩkũyũ ndaikũrũka nao kuma Gĩkũyũ nginya Ndagurĩti kairĩtu kau ngĩrigwo rĩu ngũgateithia atĩa mũhunjia twarĩ nake warĩ murudio mũndũ ũcio Ngai athire kũno akahira ciringi 100 aikara wecoka kwanyu Mĩrũ koguo andũ aingĩ ona magĩkũrathĩra ona Ngai matimui huyo mtu atakufanyia maneno atakufanyia madhambi atakuchafua hata ukisikia ni pastor mbele yako guthuka think twice ndĩrakũrire hwaĩ kĩo tuĩka kĩrimũ ũtũũro ũyũ hana bara busy life now is like a busy highway ũtanakĩra bara look right look left then when it's all clear cross the road only then when it is clear if it is not clear ndũkakĩre tu tondũ ũkũrukĩte right na left aca kũu gũtira justify look right then look right again confirm it's all Habakkuk chapter 3 number 17 no hode nĩ ũndũ rĩ ona mũkũyũ ũngĩtuĩka ndũkũruta kĩro rĩu mũtikamake tondũ ndarĩkia haha no thĩ mũgũikara ona mũkũyũ ũngĩtuĩka ndũkũruta kĩro ona kana mũthabibũ ũciare maciaro ona kana mũthabibũ wage gũciara maciaro naguo wĩra ũrĩa ũrutĩirwo mũtamaiyũ wage umithio endo thikĩrĩrie korwo mũkũyũ no wage maciaro na mũthabibũ wage kũruta kĩro na wĩra ũrĩa ũrutĩirwo mũtamaiyũ wage umithio investment wekĩte nyama kĩma investment ũrutĩire kawĩra gaku Bima Road Kawa West Kiambu mũtamaiyũ ũrutĩire wĩra pio no wage umithio mũgũnda ũrĩmĩte no kanda thabibũ wage maciaro ona kana kanitha toyo no wage andũ ona kana mũtumia ũgeretie gũtua mũndũ no atuĩke mboreri ona kana mũthuri wendete no atuĩke useless ona kũngĩkinya hau rĩ nayo mĩgũnda yage gũciara irio ciayo nayo mĩgũnda ĩkoime kĩrĩa kiumaga hinya-inĩ wa tĩri ningĩ rũru rwa mbũri rũninwo kiugũ gĩtigwo ũtheri ũcoke ũkĩra rũcinĩ ũkore kiugũ ndũrĩ kabũri ona kamwe no bibi theri ona cio ciugũ cia ng'ombe ciage ng'ombe irĩ kuo ona ciugũ cia ng'ombe ciage ng'ombe irĩ kuo ona kũngĩtuĩka ũguo rĩ ona kũngĩtuĩka ũguo rĩ niĩ no gũkena ngakenera Jehova njanjamũke ngoro nĩ ũndũ wa Ngai wa ũhonokio wakwa no ũkorirwo wĩ mũgũrũki we mũgũrũki pastor mũrĩithi no we ũngĩkena rehe guoko atarĩ thabibũ atarĩ mũtamaiyũ atarĩ mũkũyũ atarĩ mbũri atarĩ maciaro ma mũgũnda atarĩ ng'ombe atĩ acoke ndanauga gũkena gũcanjamũka ũmenye nĩ harĩ ũtiganu wa gũkena na gũcanjamũka
Gucanjamũka nĩ ũndũ tofauti. Mũndũ mũkenu no akorwo mũkenu oro ũguo. No mũndũ mũcanjamũku kinya nĩ wona athiĩte tu. Kinya rau hamĩrũri kinya wiki. Bafu broti ngima menyaga nĩ mũcanjamũku. Kũu bafu nĩkwĩthambagĩra kĩinaga. Othiaga kuĩtwo nĩ itu agĩthambaga. Andũ othe makamenya. Nginya ciana nĩ menyaga mami ũmũthĩ nĩ mũcanjamũku. Ona mũndũ ũtarĩ mũhonoku ũkĩiguaga bafu na nĩ thurio ũguo na ti honoku ĩna gathigara kayo ikagucio ikahoria ikaigĩrĩra hau igũrũ ventilation-inĩ ũkaigua yaina kũu atĩ kagwathire atĩa ũkĩnyua njohi broti othe kamenya ithe wa Nyambura. But kĩrĩa gĩtiringaga gũcanjamũka kĩrĩa kĩama kĩrĩa kĩndĩra kũria are you okay Pastor Mũrĩithi unokorwo wĩ sawa ati kĩrĩa gĩtiringaga gũcanjamũka nĩ mũndũ na kang'otore mũhuko, nĩ mũndũ ng'ombe yake ciarĩte, nĩ mũndũ arĩhĩtwo mũcara, nĩ mũndũ akamĩte iria akendia, nĩ mũhe ngari araturithia handũ hatirĩ handũ haramũtura, ciana nĩ ithukuru, nĩ arĩhĩte renti, bithi nĩ ndĩhe, ndio ĩna irio, fridge ndagĩte kanyama. Mũndũ ũcio nĩ aratiringa gũcanjamũka. No ũyũ tũrathoma haha no, who is this? Ora drive on key. Atarashajamuka where there is nothing. Narauga ati no nginya ngakenera Jehova Ngai wa ũhonokio wakwa. Reke njamũra nĩkĩ kĩramũcanjamũra nĩgetha mũikare thĩ. Nĩ tondũ nĩ aramenya ũyũ nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ng'ombe ici thiru, ng'ombe ici ciathira kiugo nĩwe wahete. Mbũri ici ciathira kiugo nĩwe wahete. Mũtamaiyũ nĩ ũkũhanda ndahandire nĩwe wameretie. Thabibũ nĩ ũkũhanda nĩwe wameretie. Na ĩkorwo nĩ akira ũndũ ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ kũmũkenera tu ndĩmũkenere tondũ nowe ũrĩhe rĩngĩ. Mwetagerera kuona niĩ ngĩthiga acio metagerera kuona niĩ ngĩthiga 1, 2, 3, 4 nĩ ng'ombe ciathira. Nĩ ng'ombe ciathira tini. No Ngai tithelĩte. Ona toho arĩ ariona kiugo gĩake kĩrĩa kĩrĩire kwĩrĩtwa kĩu kĩrĩ oho. Listen to me. Ndagĩtarĩ no agũthime akwĩre ndũgaciara na gũtuĩke nĩguo nda yaku hena mũthabibũ ũtarĩ kĩndũ, hana kiugo gĩtarĩ mbũri kana ng'ombe, hana mũtamaiyũ ũtarĩ na umithio. Ũguo nĩguo ndagĩtarĩ ona na macini ciake. No ũrĩa nake ũnyitĩte kiugo arauga atĩrĩrĩ na nĩ ũkona ciana cia ciana ciaku. Koguo rĩ wewe utakubali gani? Which report shall you believe? Can you shout for the people who are at home to hear? Oh, wetekia riboti ĩrĩkũ? Ngai wa ũhonokio wakwa. Ũhonokio nĩ kuga atĩrĩrĩ tokai thigari igĩrĩ haha na ndabaci ndĩmuonie ũhonokio nĩkĩ. Kujeni. Aya nĩ mahuria ndabaci na nĩ mũnyite kamatai mũndũ ũyũ na marenda gũthiĩ nake biũ, no nake ona mũnyiti ũguo ahurĩtio wega rĩ haha naniĩ nĩ ndoka nĩ ndamera tiganai na mũndũ ũyũ thiĩi ndatigwo nake. Ũcio nĩguo ũhonokio. Nĩ ndamũhuria na arĩa mekũmũnyita marekia. No ũkorwo ũnyitĩtwo nĩ mĩrimũ na ĩgakũrigicĩria, no nĩ harĩ Ngai wa ũhonokio waku. No ũkorwo ũgĩkĩrwo maĩ na mĩrukĩ, no nĩ harĩ Ngai wa ũhonokio waku. No ũkorwo nginya nyũmba ĩrenda kũhingwo nĩ thirĩ, no he Ngai wa ũhonokio wakwa. Ũcio nĩwe ndĩcanjamũkagĩra.
Tafasi kuisha. Mugoda kuisha. Nothing. Tafari cia China Gutire. nothing. Corona ni ahinga. Visa na cia. By the way, mwari wa 10 wothe ngoragwo Germany, ndirahoire visa maranyima. Maroria rauka gwika atia. Utiganu wa visa ya Germany na icingi nduhoyagira kwanyu. Visa hoyagirwo ni aria mekuria. Mahoya kuu kwao aria metikira mandikagira embassy marua. Mundu ucio ni akirio. Riu aria akuria maroririe aroka gwika atia. Arerwo gucera. Acereke atia. Ni akahunjia maruga Germany ndiranidi ageni matari undu maroka gwika. We are only allowing adoitoria meja koino, but visitors not now until we are off the hook. The curve ya corona fraten niro tukaitikiria. Ekorwo ni kuo ndiaga. Kode ya Germany. Igeikarite ho. Todo kiugo gotire ki. Aria mathia thabari. Adago kwa biashara aria muthia Bangkok na Thailand kugira indo gutire ndege. So utadu. Endo kiume aja korwo mundurume biu kirume Ngai. Endo kiume hau hakuja okinye giti kana njoku. Okire Ngai Endo no akeni ni na ng'ombe kiugo ndoke okomage kiugo. Ndoke okiriagire miharate no. Okeganuo. No ta imagine hapa kukuarorire kiugo uguo. Inyora ndona kade tamani na mama. Tamani na mutumia yake kiugo. Maikora gutiri ng'ombe. Magithi kwa mburi no bibi theri. Imwe ne gukua inge ikuire kiroko igira kuire kiheo kana ingene cirwo gutiri mutumia kimura ntuthi mugunda. Makinya mugunda gutiri githabibo. Ona kiro itina ruta iracirirwo ne kariua. Makirora maciaro ma mota amayo. Mutamayo niguo uma mama guta nginya maya twamuranaga namo. Oi hatire kindu kirone giitiku thabibu hatire magithi kwa mukuyo hatire makirona noguo na mama ngira mutumia kinono noguo kwana ni no ndikenera Ngai wakwa na njanjamuke ni undu wa Ngai wa uhonokio wakwa. Amen. Amwe anyu thaicio angari kuri hathire wa cowe niguo watuma tondu cucu ari mugimaru na ndiagimarire riu retha ruithia he kigongona he ndwari itatwaritwo icio ciari amburi he mugambo thabari ngomi ni iranegena riu ni gwicokera twigire riu twigire haria twetigire wacoka na kou nduguka wacoka gwicokera you not come. Tegomi haria thuri aratakwa twathirio thoni nao handu kiona manyita njohi magiita ati ni kuhe thuri aria mathire kuhe ngomi inywe ngimoria hindi ya kuriha ngomi ni irihaga kae ngomi ici ikoragwo muoyo o ikinyuo no biru yo kametha-ini ndire ndona ngomi cia changia itiguraga niciagirwo guikagia kindu kwina mpesa riu no cirihagio iga haria iria itiabatara guka igaikia na thimu igachangia biru to kunywa yagurwo aria komu ni marekwo makome Ngai ni wa aria me muoyo. Let the dead sleep, let the dead rest in peace. Amen. Na tukanageria guthupura mundu ukuite. Let me tell you, na ne ngomwira muthe mwanjitikiria, if you allow me I'll tell you, ndugathake na ngomi, they will kill you. Ukiamsharia lala haya za kwako hizo kwako. Listen to me and listen me good. Habakuku anaitwa mishothe
cia guikũrũka Mombatha mbate na jini nginya ya mihuko miena jini. Just lift up your hands and say thank you Jesus. Uga, I will never worship an idol. Dikaina merera muhianano. Dikaina merera muhianano. Ye ndiraigua aria me mucie makĩigua aria mũrauga. Dikaina merera muhianano. Weka umfu. Dikaina merera muhianano. Ona kiugo kongĩaga mbũri. Ona kiugo kongĩaga mbũri. Ona kiugo kongĩaga ng'ombe. Ona kiugo kongĩaga ng'ombe. Ona mĩthabibũ ĩkĩaga kĩro. Ona mĩthabibũ ĩkĩaga kĩro. Ona mũkũyũ ũkĩaga maciaro. Ona mũkũyũ wage maciaro. Ona mũtamaiyũ wage umithio. Ona mũtamaiyũ wage umithio. No ndĩkenaga. No ndĩkenaga. Niĩ nĩgũcanjamũka ngacanjamũka. Nĩgũcanjamũka ngacanjamũka. Nĩ ũndũ wa Ngai. Nĩ ũndũ wa Ngai. Wa ũhonokio wakwa. Ũhonokio wakwa. Shout amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Glory to God. You may be seated for a moment. Hallelujah. DJ nĩ ngwenda ũnjethere rwĩmbo rwĩtagwo ũndũ ũyũ nĩ mũritũ he mũndũ rwĩ Sara wa Kĩmunyi. Kairo ruonete reke ngoro ndagwete ciugo ici. Indo nĩ ithiraga no akorwo gwĩ kĩndũ ngũgũkania gũkanina. Nĩ ndagwĩtĩkĩria ũthire ũnine nguo, nina cumbĩ, nina maguta, nina biacara renti, nina bithi, nina bithi, nina renti, nina ciothe, nina biacara hinga. No nĩ ngũgũkania kũnina kĩndũ kĩmwe, kĩrĩgĩrĩro. Kĩrĩgĩrĩro. Mĩanya ĩrĩa yothe ĩngĩingĩrwo nayo gwaku thaa ici nĩ mwanya ũrĩa wĩtagwo kũruci hope. Mũndũ a lose hope nĩ etaga mũndũ wothe baba. Nginya ngoma no mwĩta nko. When you lose hope. Ikio ndakwĩra waga tigiti thiĩ na reri Esther. Songa na reri. No kuwe tũmahiga twa gũthiĩ ũgĩikagia. Gũtirĩ ũndũ tatindagia mũndũ. Ona ciana itindaga igĩthaka na gũgatukana itirĩ wĩra irutaga. Tarĩu ndigire ciakwa ciauma gũthaka na no irĩrĩa. Ati kĩndũ cikũingĩria. Tinda igĩthaka ciarĩkia mũthako wa tampo igathiĩ Birikiso. Ikoya baiki ikoya mũbira na no irĩrĩa tondũ nĩ irĩ ithe. Ndauga tondũ nĩ irĩ ithe. Ndoka gũkwĩra nĩ ũrĩ thoguo. Ona ũngĩtinda ũgĩthaka tondũ wagirwo ũndũ wa gwĩka. He time ya kũhinyĩrĩrĩka. Mũthuri mũrata wakwa ite gũtinda ngĩgweta wanjĩrire. Ahĩnjĩte nginya mathiko makabangwo. Serious? Mathiko mũndũ mathiko-inĩ akauga ona hameno ya mbũrũ etwarwo kũrĩa he mũndũ ũrakua. Andũ no mandĩke death sentence na ma prepare mathiko. He time ya ũguo, there is a time. But don't lose hope. Ngwĩre gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũkĩra rũcinĩ you breathe in and out ati oxygen wĩkĩrĩtwo. Na tondũ ndũĩ rũcio rũkũigĩire kĩ? Andũ aitũ nĩ ndĩmũkanĩtie kaingĩ. Rĩrĩa wĩna thayũ tiga gũikara ũtarĩ na thayũ. When you have time to be happy, be happy. Andũ aitũ niĩ muonaga ngĩthiĩ ũguo ona kana kangĩ karoririe nyina. Ule pastor wako karorio ũrĩkũ? Ule anatembeanga mwisho na mwisho wa kanisa. That is true because a day is coming. Ona ndako itarĩ mũrwaru ngoyanĩrwo. A day is coming. Ngari yakwa ngaingĩrio nĩ tũcũcũ. Makĩnjĩra guka oya kũgũrũ kũu kũngĩ. Wĩyũmĩrĩrie guka ingĩra rĩu. Rĩu angĩkorwo ti ho ndĩrĩ mũrenda ndĩtue ta ndĩ hau. Tondũ hĩndĩ nĩ yũkaga mũndũ agĩkora na oxygen. Na drip guoko gũkũ na gũkũ. Gũkũ kũrekĩra maĩ gũkũ kũrongerera thakame haha nĩ mĩrukĩ. Hĩndĩ ĩyo ndũngĩ walk, ndũngĩina, ndũngĩaria, ndũngĩtheka, ndũngĩng'aũrĩra. Na rĩrĩa wĩna thayũ, still wĩigĩrĩre gĩkoro kĩa ũrimũ.
nginya utari andu aragutura, still you are dull. Tutindaga uguo ohana tata wanyu wa ndondori uri otwitwo tata wangu indathekaga uguo na niwe ndwitwo kai njiraga ni mami tata one munino angiathekirwo na ngiathekire hatire handu muhutanite na tata guo ni ritwa murashia. You're just sharing names. Na yo nducio no nginya muyamuranie nacio, no nginya muyamuranie nacio. Teco akorwo thoguo etagwo wa njohi na ni anyuaga riu no nginya onyue, akohe tata otwitwo etagwo Njeri oragirwo ni murimu muna no guo wina guo. Yo nducio ni nginya nacio murahenio nacio. Why are you dull? Why should you be dull? Hede ya gukena niki kigituma wikira mudi ya mashaka ya uhikini. Kwa nini? Hii ni harusi na ukire na mudi ya mathiko-ini nginya wena kakashifu uguo. Kale hede ya kuona mwiri hani uhiki orio niki ukagwa ni kuimagine maria mwana akwe kugerera ta maria gereire na ithe hatakira handu mondekanire atarakihikio ni muthuri waku. Muthuri waku ni ogiaga atumia ni orakugia ti we orahikia your daughter ungimaka ko ni we ona ungimaka ni kuga ahikio no muthuri uyu wakwa mwike uria njikite no tondu ti muthuri guo ramuhikia ri ona wetiga kuga ndingihika ndaririkana na baba nyaririte mami. You are not marrying your father. Urahikia mundurume ungi. You are marrying a different man. Don't lose hope. Ndugeterere kindu kingi gitringe. In another word, ndukagure guoya. Come on, ndukenderio guoya. Usifanye nini? Usikubali kuguaya. Usiguaye. Usikubali kuguaya. Hiyo ni lugha ya mtaa. Tukaguaya hiyo. Etekera kuga yes. Kiugo gutire mburi. No Ngai ario kiugo kiu. Ndemwire kuo. Can I prove to you ekuo? Job chapter number 23 verse number 8. Hane gutengera hanini. I love this gospel. Murashira tukirireirie guku ne gukiga. We know God. Me myself I have seen God. I have seen God. Ndanona ndo maana tega huko. Nene nyingi. Mundu agatega huko ginya kamenyekana na huko tu. Ginya niyo ikaine ni ciategaga na gugakorwo kwina andu marauga ungienda huko icio urakugia ithire itangania ni uri ikaine na ndagunikio kina ndaguri ona thuruari. No tondu kwi Ngai matuini akamunyita tu uguo akanyita mundu uguo akamuheherera utuko na mihomo yake akamura rucio roka kuga githuke ni githunduku ena mubango wa shaitani Tira tutike ahoi tumuinamagirire ati Ngai ni guturi na tukire aturi agetwe ugite egethundu igwa oguo tu dana thithina ndauma na thururu ndauma na mitego agatwarithia ngari no harire uma na huko na neme nyama yani ndenda orore uria Ngai ekaga gatagataine ga strago ciaku kirutera kwenja marima kwehura mahiga no wage Ngai hau no ari okou no arona ni oi haria gakunithiria utari na strago nyingi uthukume atiriri kuri andu mathukumaga no ndu muhuthu muno tarora haha o ndu munini tu ona ndari na thuti ne kanyatha kana ironi na gashati ga sleeveless na ndai nuthu na no wira muhuthu muno garoni amot oguo minoga no hau set pa second 10 mundu cyo ke million 60 cia dola second ndio ndwe kamunene no oni amot set